Imwe cia kaunti iria igomeirwo nĩ ng'aragu nĩ Garissa, Mandera, Wajir, Marsabit, Tharaka Nithi, Isiolo, Embu na Kitui. Ng'aragu ĩno yumanĩte na wagi wa mbura kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ mĩhĩtũku, na thirikari yugĩte nĩ gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũgũkua kumana na ng'aragu. Kũhĩtũkĩra ministry ya thirikari cia matũra, thirikari ĩigĩte keheri mũigana wa ciringi bilioni 5 cia kũhũrana na ng'aragu ĩno. The president did pronounce that during his administration nobody will ever again die because of lack of water, because of lack of food. The effort that are being undertaken right now is not only in fulfilling that pronouncement, but also to ensure that our people are, given support at the right time when it is needed. Ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa ĩngĩ ĩratabanio ya kũhũrana na ng'aragu nĩ wenji wa damu iria ikũhũthĩka ũrĩmi-inĩ wa gũitĩrĩria irio maĩ. Ĩmwe ya demu ĩrĩa ĩrakwo na itanya rĩrĩ nĩ ya Thwake ĩrĩa ĩrĩ mũhaka-inĩ wa kaunti cia Kitui na Makueni. One county has got food, it will definitely get into other neighboring countries. So when you have got one county that is sufficient in terms of food production, certainly the neighboring countries will not, suffer. Thirikari itanyĩte gwaka demu 57 icigo itiganĩte bũrũri-inĩ iria ikũhũthĩka kũgacĩrithia thitima, kũhe mũingĩ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma, ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia magetha bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.